Ndeto cia gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado ciahota guikara gatuno-ini twa aingi kuona o gwakia arakorwo arumirirwo ni uhoro mugeni. Riu Obado arakuruhanio na wici wa makiria ma ciringi bilioni 2 mbeca iria kuratuika ni cia muingi wa kaunti ya Migori. Na niguo gutabania uthuthuria mukinyaniru, maafitha a komishoni ya kurua na ungumania EACC ni mahingite akaunti cia bengi cia gavana uyu. Kurerikana Obado akoretwo akiiga mbeca akaunti-ini cia ciana ciake mabũrũri-inĩ ma China, Hong Kong na Australia. Amwe aria magwetetwo ta aria magunĩkĩte na wici uyu na aria akaunti ciao ihingĩtwo ni Jared Peter Odoyo, Oluoch Kwaga, Ernest Omondi na Joram Otieno gatagati ka angi. EACC yugĩte nĩ ĩkũhũthĩra watho na manyitanĩre na mabũrũri maria marerikana mbeca icio ihithĩtio niguo icokerio muingi. Gũkũ Nairobi, ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri kuria Obado ahingĩrĩtwo agĩkuruhanio na kũragwo gwa Sharon Otieno, maafitha a borithi marauga Obado ndarĩ na ndwari o yothe ta ũrĩa ndeto ikoretwo igĩtambio mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Sheria ĩigananagia mũndũ wa na arĩa arĩkũ ona rĩu ũngĩthiĩ kono tũgwĩtĩkĩrio muone ona iratũ ndarĩ. Andũ nĩ matige kwĩra andũ arĩa angĩ indo cia maheni cia gũthũkia andũ arĩa angĩ kana kwenda kurehe gĩcanja magitarĩ na njĩra. Obado araikirio ngono muthenya wa ira na egũikara thero nginyagia muthenya wa Jumatatu rĩrĩa atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.